Tũmuramure magathĩti. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Njoroge. Reke tũingĩre ngathĩti-inĩ. Ĩni. Na tũkwanjia na ngathĩti ya Daily Nation. Ĩrĩa ĩratwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa andũ kũnyitwo mĩgwate nĩ mũcoku. Ta kwĩna guoya wa gũcokwo ũguo wa gweta andũ kũnyitwo mĩgwate. Ũtukũ wa mũthenya ũyũ Gen Z mekumĩra bara kũregana kana kĩririkano kĩa maandamano ma 2024 rĩ, hena andũ ana famĩlĩ ciao iroiga mũthenya ũcio nĩ morire na matirĩ monwo, no marekũa andũ acio manyitirwo nĩ thigari. Andũ acio ngathĩti-inĩ mekĩrĩte mbica ciao karatathi-inĩ ka mbere, no ndeto igekĩrwo karatathi-inĩ namba 4, na nĩo aũ? Hena ũmwe ũretwo Davis Lichuma, ũcio ũngĩ aretwo Maximilian, Macmillan Kĩarie, hena Abdulaziz Duba, andũ aingĩ mamwĩtaga Zizo, na hena mũndũ ũngĩ ũretwo Michael Olo. Ta reke twanjie na Davis Lichuma harĩa page 4, tũigue famĩlĩ yake ũrĩa ĩroiga, amu aciari nĩ marũmĩrĩire mũthenya wa ira, mamu wao nĩ ũkũmuona hau page 4, e hamwe na ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene ũgwĩtwo David Maraga. Mamu wetagwo Margaret Lichuma arauga Lichuma rĩ, athire barabara mweri 25 mweri wa Juni, na ndarĩ acoka kana ndacokire na mũciĩ thutha wa maandamano ma mũthenya ũcio. Na Margaret Lichuma, mamu wa Lichuma, nĩ araiga atĩrĩ, niĩ nderire mũrũ wakwa atĩrĩrĩ, hatirĩ, niĩ ndirona bata waku gũthiĩ maandamano marĩkũ. Tiga gũthiĩ maandamano macio. No nake njamba ĩno rĩ, nĩ njamba ya ũrũme mũingĩ mũno, na nĩ njamba ĩhũranagĩra ihoto cia andũ othe. Ona nĩ yũĩkaine mũno matũra mau mao. Kũrĩa nĩ gũkũringana na gĩkundi kĩretwo Mukuru Community Justice Center, Lichuma kwa matukũ maingĩ ũngĩkaigua ndagĩtarĩ nĩ maragoma, akorwo mũhari-inĩ wa mbere kũmatetera. Ndagĩtarĩ arutwo makĩgoma, ona Akenya a kawaida hĩndĩ ĩrĩa megũka mũgomo, Lichuma nĩ onekaga akĩmarũĩrĩra. Rĩu rĩ, mamu wao nĩ athire borithi ya Central kũribota ũhoro ũcio thutha wa kwĩrwo kũrĩa Pangani atĩrĩrĩ, andũ arĩa manyitwo matinarĩhwo Pangani Police Station, matwarwo borithi ya Central. Athiĩ kuo rĩ, nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ ona mwana wake. Na ndĩraigua atĩrĩrĩ, atĩ acio manyitirwo mũthenya ũcio Friday rĩ, nĩ matwarirwo, nĩ mathire magĩtigwo mũtitũ fulani thutha wa kũhũrwo wega. Ĩĩ. Rĩu mũtumia ũyũ mami wa Lichuma ena kĩeha maita merĩ. Mũriũ nĩ orire na ena mwarĩ wakuire ũrĩa ũtarĩ ũrathikwo. Rĩu maruo macio merĩ, ruo rwa gũkuĩrwo nĩ mwana wake wa mũirĩtu na ruo rwa mwana wake wa kahĩĩ kwagwo, nĩ ruo rũnene mũno kũrĩ bamĩrĩ ĩyo. Nĩ tũthiĩ kũrĩ ũyũ ũngĩ ũretwo Kĩarie. He mũndũ tweta Kĩarie. Na Kĩarie ndanyitirwo mũthenya wa maandamano, anyitirwo before, Saturday before mweri 20. Nyina na ithe wa Macmillan Kĩarie nĩo Stephen Mũgomeano na Beatrice Wanjĩra, marauga atĩ ona harĩ na CCTV footage, kana mbica cia kamera cia CCTV cironania atĩ kwarĩ thaa 3 cia rũcinĩ mũthenya wa Jumamothi, hĩndĩ ĩrĩa ngari ĩna namba ĩtarĩ na namba yarũgamire hakuhĩ na kũrĩa mwanake ũyũ aikaraga, akĩhithũkĩrwo, akĩnyitwo na agĩikio ngari-inĩ ĩyo, na ngari ĩyo ĩgĩkũra na thibindi ngananie. Mwanake ũyũ wao maraiga atĩ akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũranĩra ihoto kũrĩa mwena wa Mathare, na makaiga hihi nĩ marecirĩria gĩtũmi gĩake gĩa kũhurio nĩ maabitha acio marerĩkana nĩ a borithi rĩ, nĩ ũndũ wa ũguo akoretwo agĩka. Magathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, aciari a Kĩarie mathiĩte ceceni ciothe cia borithi magĩthiũrũrũkagio, magathiĩ no, magathiĩ no, magathiĩ no, magathiĩ no, gũtirĩ ceceni matathiĩte gũkũ Nairobi. Mweri 19 kwarĩ Friday, rĩu tiga rĩu Saturday ta ĩno Kĩarie oirwo. Mweri 19 rĩ, mwanake ũgwĩtwo Oloo, Michael Oloo, arutirwo kĩnyũthi akĩenjwo. Ĩĩ, kũrĩa Umoja One. Na kũratuĩka atĩ ambire akĩhũrwo mbara nene mũno, agĩcoka agĩikio ta ikũnia rĩa waru ngari-inĩ yarũgamĩte hau, na ngari ĩyo ĩgĩkũra thibindi njũru mũno. Reke ngũcokie hanini harĩa he Kĩarie. Thimũ ya Kĩarie rĩ, nĩ yambĩte gũkorwo ĩyoni ĩgĩcoka ĩkĩhorio, na rĩu mareciria atĩrĩrĩ, thimũ ĩyo yoetwo nĩ thigari, mathuthurie nĩ andũ arĩkũ Kĩarie akoretwo akĩaria nao. Nonyita? Oh, ndanyita. Ĩ, thigari atĩ no moe thimũ ĩyo nĩgetha ĩgathuthurio Kĩarie rĩ, Nũ araragia ũhũragĩrwo, nao, ũhũragĩrwo nao, nũ? nao. One. Ũhũra- ĩ. Haya. Aya, nĩ tũthiĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũretwo rĩu aya a uma rĩ, mamwethete kũndũ guothe, magathiĩ thibitarĩ, magathiĩ mocarĩ, magathiĩ ceceni ciothe cia borithi na matirĩ maramuona. Ta imagine gũthiĩ nginya mocarĩ ũkĩonagio mĩĩrĩ ĩrĩa ĩ kũu. Ndũĩ mbũri ĩcaragio nginya kũrĩa ĩtarĩte. Eh? Ĩ. Aya, nĩ tũke harĩ Abdulaziz Duba. Abdulaziz Duba andũ aingĩ mamũĩ Zizu. Kana Zidane. Na kũratuĩka brother yake wĩtagwo Ramadhan Duba rĩ, maraiga anyitirwo athire missing mweri 23 ekũrĩa Juja Farm, he kamũgũnda endagia nyama hake ya Michael. Rĩu nĩ arathiĩte kũgũra kamũgũnda na haha ũguo Juja Farm, na akairige, ngwĩciria arenda kũiga kĩrĩa mbucĩrĩ na hau. Rĩu rĩ, aimire kĩa Michael athiĩ Juja kũrĩa arakoretwo agũra mũgũnda. On the way back home mena arata, ngari igĩrĩ ikĩmahingĩrĩria. Ĩĩ, na makĩhurio. Ĩ, na kũratuĩka atĩrĩrĩ, kwarĩ na amwe marĩ na uniform na amwe marĩ na nguo cia raia. Rĩu hena ikundi igĩrĩ, Mathare Social Justice Center na Vocal Africa, arĩa maugĩte rũciũ, rũciũ ti mweri 30, rũciũ nĩ gwekwo maandamano Kenya yothe nginya andũ aya marekio nĩ thirikari, tondũ family ciũĩ atĩ me moko-inĩ ma thirikari. Koguo rũciũ Jumaine gwakorwo na maandamano manene mũno ma Mathare Social Justice Center na Vocal Africa magĩtetera kũrekio kwa andũ acio. Rĩu nĩ gũkĩrĩ angĩ atano manyitirwo, Njoroge, ĩ na magĩtwarwo mũtitũ. Acio atano rĩ, Frederick Ojiambo Ojiro, Michael Ngige, Alias Jomo Kenyatta, nĩ ũrĩa ũkoragwo hana Kenyatta, nĩ wamũririkana, ĩ? Ĩ Muteti Mulinge, Collins Otieno na Elijah Alam. O manyitĩtwo pale nyũmba-inĩ cia hakuhĩ na mbunge mũthenya wa maandamano na makĩagwo. Haya, rĩu rĩ, akĩaria e thibitarĩ rĩ, ũyũ Oh, rĩu. ũretwo Otieno, Otieno nĩ araria thibitarĩ, Collins Otieno akauga atĩ manyitirwo na magĩikio ngari-inĩ ya Subaru na makĩamba makĩohwo ũthiũ, maitho, nĩgetha mũndũ ndakone. Magĩcoka rĩu ngari magĩtwarwo, nĩ rĩu ndũramenya nĩkũ, no nĩ ũrarora ũkona mathaa mau nĩ maingĩha, mathaa maingĩ mũno makĩnyariragwo kũu ngari-inĩ, makĩũragio ciũria, moragio ciũria ta rĩrĩ: mwaragia nao nũ, ũramũhe mbeca, nĩ ũgũtwĩra, nĩ ũgũtwĩra, nĩ ũgũtwĩra, o ũgĩkunyagwo, o ũkĩhinyagwo harĩa itekuga nĩ ha, o Haya, hakĩhinyagwo. Nĩ mahihinyagwo nginya kũu? Ĩni, akĩhinyagwo harĩa harĩa, Njoroge, harĩa harĩa wahoma maingĩ iga ndũngĩonia yua matha. Ĩĩ, harĩa na na ũĩ Na he hau- ruo mũno. Ĩĩ, ĩngĩhutio ũguo ĩmwe. Ũheanaga ũhoro We. ũheanaga ũhoro ta ĩna mahiga merũ. Ĩĩ, ĩ ruo mũno. Aya, rĩu rĩ, No marahihinywo rĩu, Ĩĩ, no ũrahihinywo. makĩũragio nũ mũheaga mbia, One. mwaragia naũ, One. nũ mwĩraga ũrĩa mũgwĩka. Rĩu macokire mathi magĩteagwo, ũcio agateo na kũu, ũcio na kũu, ũcio na kũu, no nĩ marakĩonekire. Rĩu jaji wa tene David Maraga arera President William Ruto, please tigĩrĩra kĩhoto nĩ kĩoneka. Makĩria ma andũ 75 nĩ magĩtwo kuma mwaka wa 2024. Nĩ ahithe. Nĩ ahithe. Rĩu famĩlĩ ciao itionaga mwĩrĩ na itiramenya kũrĩa arĩ. Wathiĩ borithi ndarĩ kuo, wathiĩ njera ndarĩ kuo, wathiĩ cero ndarĩ kuo, wathiĩ mocarĩ ndarĩ kuo. Ũhoro ũcio ũkaiga famĩlĩ ciao Eko. na kĩagago. Andũ mũndũ karĩ thigiriri, mũndũ nĩ thigiriri. Tũthiĩ page 6. Nĩkĩ mwarimũ arendwo eke? Ĩ, rĩu haha nĩ hekũritũhĩria ningĩ arimũ. Niĩ njũragia thirikari, maũndũ maya mothe mũrekĩra othe kũrĩ ona mangĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria, kũratuĩka atĩrĩrĩ, mũnene wa TSC etagwo, ũrĩa ũrarũgamĩrĩra TSC rĩ, etagwo Evelyn Mitei. Evelyn Mitei nĩ aretĩtwo kũrĩa Mombasa, kũrĩa arimũ maracemanĩtie kĩgomano kĩa o mwaka kĩa arimũ anene gĩtagwo Kesha. Aramera atĩrĩrĩ, TSC nĩ ĩgũka na mũbango wa gũtigĩra mwarimũ nĩ athomithio no ndekũrĩha gĩthomo Nĩ free, kĩu. Nĩ free. Ĩretwo New Teacher Professional Development Program. Arimũ nĩ mamĩũĩ na matimiendete, ĩtagwo TPD. Nĩgetha o mĩaka 5 rĩ, mwarimũ nĩ arĩerũhagia license, teaching license yake. Ĩĩ. Renewal of teachers practicing licenses, ya kuonania atĩ nĩ ũrahĩtũkĩire gĩthomo kĩu. Nĩ ta kuongererwo gĩthomo. Ĩĩ, ũkongererwo ũgĩ nĩgetha matwarane na maũndũ marĩa mekuo mahinda-inĩ maya, na kuongererwo nginya ũgĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩokire gĩtagwo CBE. No rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, atĩ ũmwe wa thĩna Kenya ũkoragwo naguo rĩ, tũkĩrora ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo teacher mobility policy rĩ, nĩ atĩ gũtikoragwo na a formal teacher license. By the way, nĩ kwagĩrĩire Rĩu license nĩyo ya ĩrenda kwanjĩrĩrio, ngwĩciria gũkũ gwitũ. Nĩkĩo mathi mathome, then nĩgetha o mĩaka 5 ũka renew license yaku ya Ĩkĩringithania ũwarimũ. Na andũ arĩa angĩ marutaga mawĩra tarĩ mawakiri nĩ marĩ, ithuĩ andĩki a mohoro nĩ tũrĩ ya Media Council. No rĩu rĩ, kĩũria nĩ rĩrĩ, under the new framework most learning will be conducted online with only a few face to face sessions. Yeah. Na tũrerwo haha, by the way, maũndũ nĩ macenjetie mũno, ona mũthomithĩrie thĩinĩ wa thĩ nĩ ũcenjetie, amu ti ta hĩndĩ ĩrĩa twathomaga. Maũndũ nĩ macenjetie mũno, nginya tekinoronjĩ thĩinĩ No wa thĩ. Angĩkorwo gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩgũteithia mwarimũ nĩgetha agapromotagwo rĩ, Githĩ ti nĩ wega? wega. No angĩkorwo gĩgũkorwo ningĩ ũrathomithia ũcoka inyuothe mũkahanana rĩ, then gĩgũgĩteithia nakĩ? Mũnene wa TSC he maũndũ aretĩkĩrire na araugire ĩĩ, Kenya kwĩna ũnyihu wa arimũ. By the way, nĩ ũrakora mwarimũ ũmwe arathomithia ciana nyingĩ mũno. Na akakorwo na wĩra mũritũ mũno mũingĩ. Number two, na no ũndirikanie TSC ĩheagwo mbia cigana? Nĩyo ĩheagwo mbeca iria nyingĩ mũno nĩ No thirikari. arauga nĩ inadequate, nĩ nini. Ĩĩ, nĩ mekwenda mongererwo mbeca. Agacoka nĩ aretĩkĩra ũhoro wĩgiĩ tekinoronjĩ, maũndũ nĩ macenjetie mũno, na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ CBE nĩ ĩrabatara mwarimũ gũthiĩ athiĩ onake akĩongagĩrĩrwo ũgĩ nĩgetha ahote gũtũthomithĩria ciana ici citũ. Rũgama page 6, Njoroge, ngũhe ndeto ici. Nĩ hondĩ. President William Ruto ararĩ kũrĩa Meru mũthenya wa ira. Ĩĩ, ararĩ thukuru ĩtagwo rĩrĩ Vurie Rũri, Vurie Rũri Boys Secondary Senior School kũrĩa Maua. Marakũngũagĩra mĩaka 60 kuma mambĩrĩirio. President akĩaria Meru nĩ araugire atĩrĩrĩ, "I hear there are people opposed to the construction of a state lodge in Meru." Nĩ aigua kwĩ andũ mararega gwakwo thingira mũnini wa iregi mwena ũcio wa Meru. Who says the president should not spend a night in Meru? Nĩ waigire atĩ president ndangĩthiĩ gwakĩrwo kana ndangĩrara Meru? If we have state lodges in other parts of the country, why not Meru? Angĩkorwo twĩna thingira wa iregi mataũni-inĩ kana matũra mangĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, karĩ Meru arĩ o yaũ? So he told those opposed to the project to stop the nonsense. Andũ arĩa mararegana na waki wa thingira wa iregi kũu Meru marĩrwo matige ũbuthi. Nonsense. Nonsense nĩ ũbuthi. Ũbuthi nĩ gĩthweri. Tigai wana. Gĩkũyũ. Nonsense nĩ wana. Nĩguo Tigai aramerire. wana. Gavana wa Meru nake ũgwĩtwo Isaac Mutuma rĩ, ũrĩa ũtaraumaga president ikinya rĩ, Aratindaga hau. Ĩĩ. Ona aramba aramũtwara kũu kũrakwo state lodge, kũrakwo kaharo kanini ka ndege, kũrakwo nginya golf course, na nĩ mũtitũ thĩiniĩ, mũtitũ ũrĩa wa mĩtĩ ĩrĩa ya tene ya ũndũire. Ĩ, ya ũndũire ya kĩmerera. Rĩu gavana wa Meru Isaac Mutuma rĩ, who accompanied the president, ũguo nĩ kuga ararĩ haha kwa haha na president rĩ, araugire o ti akĩgu, andũ a Meru ti akĩgu. Meru people are not fools, marege maendeleo. Araugire atĩrĩrĩ, githĩ gũtirĩ na state lodge Sagana kengĩakwo Meru rĩ, Kamĩrũgũ? Ona Sagana ithe ndĩakĩtwo mũtitũ thĩiniĩ? Ithe ndĩakĩtwo mũtitũ thĩiniĩ? Anga rĩmwe anga nĩtũrĩciraga wa mwega ta wa mũru. Araugire andũ a Meru ti akĩgu, mahe atĩ mahenio. Meru people are not fools, nĩ moĩ maendeleo marĩa megũka na state lodge gũkorwo hau No hakuhĩ no nao. Tareke tuge nĩkĩ kĩrakwo kũrĩa igoti rĩa mĩgũnda rĩ, nĩ rĩreka kũheana watho, kũruta watho mwerũ wa kũgiria gwakwo gwa state lodge, tondũ kũrakagwo state lodge na gwakwo kaharo kanini ka ndege nĩko ka airstrip, na gũcoke gwakwo golf course thĩinĩ wa mũtitũ ũcio. Kũngĩ nakuo, Njoroge rĩ, hena andũ marĩ thĩinĩ wa thirikari, ma CS na ma PS na ma CEO na ma director ma kambuni cia thirikari, mathondekete gĩkundi kĩretwo Jamii Imara Mashinani, kĩrathiĩ gĩgĩkagĩra President Ruto campaign agathurwo 2027. Gĩkundi gĩkĩ kĩa Jamii Imara Mashinani rĩ, kĩna PS wa health Mary Muthoni na arĩa angĩ. Rĩu nĩ marathiĩ, mararĩ kũrĩa Kitui. Ah, marakora SHA kũu hatirĩ mo. Coordinator wa SHA thĩinĩ wa kaunti ya Kitui orio nĩ kĩ mũndũ, tondũ only 39% ya andũ a Kitui have enrolled thĩinĩ wa SHA, only 39%. Na kumbe ndacoka ndaigua maracokire marona atĩrĩrĩ, the many lies being peddled about completed and ongoing government projects are a wake up call. Atĩ Taũra. Nĩmegũkĩra atĩ marathire marakora atĩrĩrĩ, kuma koretwo makĩhenio ũhoro wa mĩbango ya thirikari na maũndũ marĩa marĩ kuna nĩ maheni. No nĩ kĩ gĩatũma andũ aingĩ a Kitui matirĩ thĩinĩ wa SHA Kitui County? Public Health PS Mary Muthoni blamed the low uptake on misinformation andũ kũheo ũhoro ũtarĩ wa ma allegedly spread by political leaders in the region. Na atongoria a mwena ũcio wa Kitui ũgakora marahe andũ mohoro ũhoro ũtarĩ wa ma wĩgiĩ ũhoro wa motungata ma thirikari. Aca one rĩu rĩ, acio makaga kũingĩra, no kaunti iria ingĩ andũ nĩ mareka atĩa? Nĩ maraingĩra na nĩ maingĩrĩte. Warwara rĩ, nĩwe ũkarwara kana nĩ mũteti ũkarwara? We nĩwe ũrwaraga. Areri andũ tuonire gavana arwaraga agathiĩ gwĩkĩrwo karembeko South Africa. We warwara ũthiaga kwara raini harĩa thibitarĩ. Mwĩroreri we nĩwe ũkũrwara, ti mũteti ũcio ũrakũra ndũkoe SHA. Ĩhĩ, nĩ wewe ta wĩyoere nyamũ ĩyo, reke tũrwage na mathĩna marĩa me mbere, kana tiguo, Njoroge? Nĩguo. Waga kuoya warwara rĩ, mũteti ũcio ũrakũra ndũkoe rĩ, ndũkamuona. Nĩguo. Ona matiũka thibitarĩ gũkũrora. Tũthiĩ page 7. Page 7 nĩ ona ũhoro ũrĩa wekĩrĩirwo mũno rĩ, ona nĩwe wambĩtie mbica mbica rĩ, nĩ mũrata witũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro. Mũmbunge wa Kĩharũ ũrutĩte wĩra mũnene mũno wa kũnyorokia Kĩharũ. Ũyũ niĩ ndingĩmũkana. Ona Rĩu niĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ndingĩkana ũkanjĩra Ndĩndĩ. ũyũ nĩ mũrata wakwa rĩ, niĩ ngakwĩra ii. Ona niĩ Ndĩndĩ Nyoro ndingĩmũkana, mũmbunge wa Kĩharũ na nĩ mũruti wĩra. Rĩu kũratuĩka atĩrĩ, Ndĩndĩ Nyoro nĩ ũrokĩrĩrwo haha nĩ andũ ĩ, ũrerwo atĩrĩrĩ, ũhore kana ũhiũhe. Ndĩndĩ ta twĩre atĩrĩrĩ, ona ũtuĩka nĩ ũraririe mũthenya ũyũ kura ĩraikio ya finance bill, mheshimiwa rĩ, kawarĩ kũ? Kawehithire. Kawarĩ kũ mũrata, mũthuri mũrata, warĩ kũ mũthenya ũcio? Tondũ kũratuĩka atĩrĩ, na ngathĩti nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie mũndũ ũgwĩtwo Kamau. Ĩ, Ĩraiga Mr. Nyoro has built a reputation Ndĩndĩ ena ngumo njega, ngumo nene as an articulate ta mũruti wĩra woma policy driven lawmaker. Mũteti na mũtongoria ũramenya nĩkĩ areka, ũreka maũndũ ma kũguna andũ. Ona gũtuĩka athurirwo na kĩama kĩa UDA, he has emerged as one of the fiercest critics of Kenya Kwanza administration. Onakorwo Ndĩndĩ athurirwo na tigiti wa kĩama kĩrĩa kĩrathana rĩ, nĩ ahũraga thirikari, nĩ amĩrutaga mahĩtia. No rĩu Ndĩndĩ nawe nĩ ũrarutwo mahĩtia, tondũ rĩrĩ, mũthenya ũyũ kura ĩraikio mũhecire kagwathire atĩa? Rĩu he ũndũ ũngĩ aratindĩkwo naguo. Nĩ aregete, tondũ rĩrĩ, ngathĩti ĩratwĩra atĩa, Kamau? He has declined Ndĩndĩ nĩ aregete invitations to align himself with former deputy Rigathi Gachagua, gũthiĩ mwena wa Rĩgathĩ wa Gachagua kũrĩa DCP, as most politicians from the Mount Kenya region who have fallen out of with President Ruto have done. O ta ũrĩa atongoria aingĩ a kĩrĩma arĩa mahetanirie kana meheranirwo na president kũrĩa mathiĩte, Ndĩndĩ ndarĩ arathiĩ. No Jumamothi Ndĩndĩ nĩ atwarĩirie Njoroge. Okay, ngwandĩkĩre ngũthomere ũtaũre. It is clear that I left the government. Ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ ndoimire thirikari. But I keep answering this question not because Kenyans ask me, No nĩ ndindaga ngĩcokia kĩũria gĩkĩ kaingĩ kaingĩ, no ti tondũ atĩ Akenya nĩ maranjũria, but because politicians keep provoking me to defend it. No nĩ ateti manjogothaga, matindaga makĩndindĩkĩrĩria mwena ũcio. The things I've been saying, especially on matters to do with the economy, Maũndũ ma ũtonga wa bũrũri marĩa there njaragia, is no way you can do those things when you are supporting the government. Ndũngĩaria maũndũ ma ũtonga wa bũrũri marĩa mũiguaga ngĩaria angĩkorwo wĩ mwena wa thirikari. If you were supporting it, Angĩkorwo nĩ ũrasapoti kana nĩ ũranyita mbaru thirikari rĩ, mawoni ta macio rĩ, you would simply give your views internally. Ndũngĩmaruta na nja. Rĩu Ndĩndĩ arerwo atĩrĩrĩ, anĩrĩre nĩ wa wanu tamu kana nĩ wa tu tamu. Kana ĩ ona ĩ nĩguo arerwo. Nĩguo arerwo arerwo. Atige gũikara e mũraru, ahiũhe kana ahore. Kana ahore. Na rĩu mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro arauga atĩrĩrĩ, Njoroge wa Gĩthĩnji mũmũhe ciumia 4, igathira rĩ? 4 July. weeks kuma Juma. Juma kwarĩ mweri cigana? 26. 26. 27. 27. Koguo gwĩkinya mweri 27 July, mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro, mũmbunge wa Kĩharũ, nĩ agatũhe mwerekera wake wa kĩũteti. Hena mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo ODM Homa Bay Governor Gladys Wanga. Gladys Wanga nĩwe mũto ehe nĩkĩ eka Wanga? Nĩwe party's national chairperson wa kĩama kĩa ODM, na araiga atĩrĩrĩ, he told political fence-sitters in the outfit to make up their mind on whether to back the broad-based or work with the opposition. Atĩ nĩ arerire andũ arĩa matarĩ maratua itua, mũtue itua rĩu, muge kana mwĩ mwena wa thirikari kana mwĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Ndũngĩkorwo ũrauga atĩ kĩama gĩsupportaga President Ruto, then Linda Mwananchi ĩrĩ kũu. Uroneka kũu. Ndaigua, you cannot we cannot be saying that we support the president, but when the Linda Mwananchi team is here, we are the ones welcoming them. Yeah. Aya, rĩu atongoria acio angĩ a kuma mwena wa Nyanza tũtigwo mathiĩ thuru othe nĩ ũndũ wa mathaa. Ũmwe nĩ Rarieda MP wĩtagwo Atiende Amolo. Nĩ wakiri Otiende Amolo, mũmbunge wa arĩa, mũtongoria wa arĩa nini thĩinĩ wa mbunge ya mũhiũria mũcarica wa arĩa nini, na nĩwe mũmbunge wa Suba North Millie Odhiambo. Na Ruth Odinga. Na mwarĩ wa Raila Odinga ũgwĩtwo Winnie Odinga, na gavana wa Gĩthumo Anyang' Nyong'o. Rĩu kĩrĩa matirĩ kĩratũma mwena ũrĩa marĩ. Kĩrĩa kĩratũma acio mokĩrĩrwo rĩ, na acio wagweta atatũ rĩ, na ndemagwete rĩngĩ, Atiende Amolo, Millie Odhiambo na Ruth Odinga rĩ, do you know why marokĩrĩrwo? It is because they were all absent on Thursday when the National Assembly voted on finance bill. Matiarĩ mbunge hĩndĩ ĩrĩa kura ĩno yaikagio, marĩ to matiathire mbunge anyway. Ũrĩa Miss Odinga rĩ, nĩwe Ruth rĩ, araiga we kĩrĩa kĩagĩrĩire athiĩ ndaiguaga wega. Ndaiguaga wega. But the three lawmakers Were also among senior party members who skipped the party's highly publicized political jamboree in Kis kĩo gĩtwĩrĩga gũkĩigua atĩ no- Jamboree. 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 Political jamboree. Jamboree. No gavana Anyang'i Nyong'o rĩ, we oete gacĩra ka rĩrĩ ga kũiguithania, kũmacokanĩrĩria, kũmacokanĩrĩria hamwe arĩa Linda mararũa. Mwananchi na Linda Ground. We oete gacĩra ka inyuĩ mũtiagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩaria na tũnua twĩrĩ, mwagĩrĩirwo gũkorwo na ODM ĩkĩaria na mũgambo ũyũ ũmwe. Mũrũgamo wake nĩ ũcio, korwo maiguana nĩguo wendi wake. Rũgama karatathi namba 8. Ndakena mũrata waku haha piũ. Ĩĩ, Kanja nĩ mũrata wakwa. Kanja nĩ mũrata waku biũ. Inspector General of Police Douglas Kanja, good morning, sir. Ĩĩ, geithĩka mũno mheshimiwa. Rĩu tũtingĩmwĩta mheshimiwa, twĩre mũnene wa borithi. Ĩĩ, mũnene, mũnene. Na rĩu rĩ, hena andũ marahũra Kanja. Nĩkĩ maramũria? Tondũ marenda makorwo nĩ mekũ control borithi, magĩe na mandate ya to hire, promote and dismiss police officers. Na no menya thĩna Andũ aya ũrokĩra haha. metagwo National Police Service Commission marahũra Kanja. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, Kamau, tukiaria mahari erĩ rĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩa borithi anjagĩrĩria kuma kĩganjo nginya kũpromote anenehe rĩ, nĩ ũyũ ũkagereire. Nĩ Inspector General. Tondũ nĩ agereire gacĩra karĩkũ? Kau. Rĩu rĩ, andũ aya angĩ marenda atĩrĩrĩ, gũtuĩkaga ti ũhoro wa gũpromote na gũtransfer na ona gũtigithia wĩra rĩ, ũtigĩrwo atĩ acio commissioner. Rĩu hena kamĩtĩ ĩraikarire thĩ na ĩna riboti ĩrandĩkire, na riboti ĩyo nĩ ĩrauga Kanja nĩ arahũrwo, na riboti ĩyo nĩ ĩgũtwarĩrwo president wa bũrũri mbere ya tũthiĩte ithurano, Njoroge, nĩgetha rĩrĩ ngucanio ĩno onakorwo igoti-inĩ ĩtuithanio nũ ũra control borithi. Nũ wĩna maũndũ ma thigari, nĩ National Police Service Commission niĩ kana nĩ wabici ya Inspector General? Yes. Rĩu nĩguo kũrarigithia gũgĩka atĩa, tondũ rĩrĩ, the civilian commissioners nĩo mena thĩna, ti commissioners. Aca. No menya Ti ũmenye borithi. Ũmenye commission National Police Service Commission ikoragwo na amwe civilian na amwe yani raia na amwe borithi. Rĩu raia rĩ, arĩa raia nĩo mararehe thĩna, marenda mwe mandate ĩyo ya to hire, promote and dismiss police officers. Okay. Ĩĩ, nĩkĩo mara moire Kanja kĩbũi. No matiũĩ Kanja nake nĩ chuma ya zamani. Mũthuri ndũkĩmwĩte haha. Nĩngũmũcaria, hatirĩ na thĩna. No mwĩte Hatirĩ na haha, thĩna. Tondũ rĩrĩ, Thĩna. niĩ ndĩrona he ũndũ arauga. No haha hena ndeto ci Tondũ he ũndũ igoti-inĩ. arauga, he ũndũ arauga atĩrĩrĩ, we nĩwe ũĩ mathĩna marĩa Borithi abitha wa igeragĩra. borithi ageragĩra. Raia tũtiũĩ maũndũ gwa borithi ũrĩa makoragwo magĩkĩka He kũrĩa maũndũ thĩinĩ. maingĩ mũno tũtoĩ wĩra wa borithi. Ĩĩ, nĩguo arauga. Ĩni, tondũ ũmenye mwarega kũmũhe wĩra ũcio rĩ, mwamũtunya wĩra ũcio rĩ, ekũrani borithi atĩ eta inspector, na ũmenye thĩna woka wa borithi mũragia ũ? Kanja. Haya, ningĩ Wathũka rĩ, gatiba no ya ũkuithagio bũrũri mũrigo. rĩ, gatiba ya bũrũri ĩroiga atĩa? Borithi nĩ independent. Yes. Tondũ rĩrĩ, Kamau, gwathũka no ũragio, gwathuka no wĩtagwo mbunge Borithi agatarĩria. mahĩtia magĩrĩirwo kũrio na IPOA. He rũhonge rwĩtagwo IPOA. No nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, ithuĩ tũragia ũ twĩ raia? Tũragia Kanja, tũkoraga Kanja. IPOA nĩ gũthita tũthitaga, IPOA tũthitaga borithi kũrĩ o, no gwathuka tũragia ũ? Tuthiaga wabici kwa Douglas Kanja, Inspector General of Police. Yes, ndagũcokeria. Rũgama page 10, NTSA ĩrenda atĩa na Kaũndũ gaka karehete thĩna, reke ngwĩre, Kamau. We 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 we. A Kenya matirenda kũigua ũhoro ũyũ atĩ NTSA nĩ ĩraiga atĩ nĩ ĩrenda kũrugũria ũndũ atĩ ngari nĩ ithiaga inspection, ngari cia private, o mwaka o mwaka. Na na ikarĩha. Igua igua na cikwanjĩrĩria na rĩrĩ na ngari ĩrĩa ngũrũ makĩria ma mĩaka 4 kuma hĩndĩ yathondekirwo. Njoroge, ũthiĩ ũrore yaku. Ngari ya 2022 no wĩnayo bara kana nĩ andũ anini mũno? Nĩ anini, no anganie nau. Ehe. Ah, no gakĩbico. Rĩu rĩ, Ngari ya 2022 ti aingĩ, ona ya Lanet ndikuona. Ngari ĩyo thiĩ ĩkarorwo kana nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩ barabara, na atĩ waga gũtwara ngari ĩyo ĩkarorwo rĩ, ũkũrwo baini ya ciringi 20,000 kana ũikio kamĩtĩ. Kamĩtĩ nĩ njera mĩeri 6, kana maũndũ mau merĩ, kana ũtunywo license ya gũgatwarithĩria ngari Kenya. Rĩu merĩtwo inyuĩ NTSA, inyuĩ Tũtigithiei. Mũgũtũtigithia inyuĩ. Gaka nĩ gacĩra mwatumũra ga gũthũkũma. Na mwambe Na mũngĩrambire. Kenya nĩ anogu. Tondũ rĩrĩ, Kamau, tũrĩ ahũmu. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, rĩu Kamau, haha hena thĩna. Marambire NTSA ĩrambire kuga atĩ nĩ yamba kũrũgamia ũhoro ũcio tondũ ũrarĩ wambĩrĩrie mweri 1 wa July, nginya yambe yake nyamũ ciretwo rĩrĩ ĩretwo nginya kwambe gwakwo ceceni kwa ũrĩa ngari cirĩthiaga kũndũ gĩtagwo kĩ? Katarĩ Inspection. Katarĩ kũhũrwo marahũrirwo mũno nĩ mũtongoria wa Jubilee ũgwĩtwo Fred Matiang'i Ĩni. Na mũtongoria wa DCP ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Acio katarĩ o moka kũhonokia Kenya. Gachagua na Matiang'i katarĩ moka mbara ĩno matũteithia. Rĩu kũrenda atĩrĩ ngari ĩyo ĩthiĩte atĩ ĩthiĩ ĩkarorwo atĩ mĩcibi ũcio takĩrĩ wĩra wa inspection, ũcio kĩrĩ wĩra wa insurance. Insurance nĩgetha ĩkũhe insurance. Cioka ĩkarora ngari yaku ũrĩa ĩhana nĩgetha ĩkamĩhe insurance. Matiang'i aramerire atĩrĩrĩ, thome na gĩthũngũ taũre. Road safety can't be reduced to the collection of inspection fees. Ĩĩ, nĩ ndũngĩnina mĩtino ya barabara na gũthiĩ gwĩtagia 2000 icio iretio kwa atĩ nĩ cia inspection. If the government is genuinely committed to saving lives, it must address reckless driving, speeding, drunk driving, poor road design, inadequate road maintenance, weak enforcement of traffic laws and congestion. Ĩĩ, nĩ akorwo thirikari nĩ ĩkwenda kũnina ũhoro wa ikuũ iria cionekaga na mĩtino ya barabara, nĩ yambe nini ũhoro wa gũtwarithia ngari mũru, gũkĩria ngari speed, ũhoro wa barabara itacoretwo ũrĩa ciagĩrĩire, na mathĩna mangĩ maingĩ ta nginya ndereba itwaraga ngari ciĩ ndĩu. Ũhoro ũcio wakinya wa mũnyoro rĩ, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua araragia na andũ a kuma Laikipia. Araoiga atĩ atĩa? Ngwĩra akenya tumĩre barabara. Kang'ethe nĩ aiguĩte ndeto icio. Kang'ethe ndeto icio nacio mena Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ moĩ. Nĩ tũkumĩra bara. Ĩĩ, na tũkwĩra andũ aitũ maregane na ũhoro ũcio. Tũtikũrĩha ici mbia. Na tũtigwĩtĩkĩra andũ makuithio mũrigo ũngĩ mũritũ. Ona mũndũ ũgwĩtwo Nelson Havi. Havi nĩ wakiri wĩ gatũ. Arĩ mũtongoria wa kĩama kĩa mawakiri LSK, na nyona billboard ciake Nairobi, ndiũ arenda. Nĩ arenda gĩtĩ kĩa rĩrĩ kĩa West, ndika nĩ Westlands. Oh, ĩtondũ nĩ nyonaga billboard akĩnjĩra njoe kura. Ĩĩ, nĩ arenda gĩtĩ, na ndaiguire akĩũrio rĩmwe nĩ Jeff Koinange akiuga atĩrĩrĩ, we nĩ wa DCP. Arauga atĩrĩrĩ Nelson Havi, the illegal taxation of private vehicles tondũ ĩyo nĩ ta gwĩtio mbia cia, nĩ ta gwĩtio igoti rĩtarĩ na watho, rĩtarũgamĩrĩirwo nĩ watho, is another way of stealing from Kenyans. Nĩ ta gũtunya, nĩ ta kũiya Kenya. Nĩ kũiya. Tondũ Nĩ njĩra tondũ ĩngĩ ya kũiya. Tondũ NTSA ĩrenda kũgĩa na kĩndũ kĩretwo rĩrĩ, mandatory annual inspection, atĩ o mwaka ngari yothe ĩkĩrĩtie mĩaka 4 kuma rĩrĩa yathondekirwo, ti rĩrĩa yokire gũkũ Kenya, kuma rĩrĩa yathondekirwo. Andũ aingĩ ngwĩre kama mena ngari cia kuma kĩ, kwĩna andũ mena nginya ngari cia kuma 2000. Ĩ bara. Ĩ niĩ bara. Na no ĩkĩ ĩrakua. Maintainĩtwo, wa maintain ngari rĩ, if you maintain a car, no ĩtũre ngari forever. Ĩ gũkĩrĩ ngari nginya vintage. Rĩu ningĩ. Gũkĩrĩ andũ mena ngari ya kaburaita. Rĩu ningĩ Ta imagine mũndũ ngari- na ngari ya kabureta. Ngari nĩ kwenda gacenjagio thutha wa mĩaka 3. We ĩhĩ, andũ othe matihana ũguo Kamau, we no ũhote. Mũndũ wa matatũ gwĩtwo Albert Karagacha rĩ, araugire o matirĩ na thĩna, atĩ tondũ ngari ciao cia matatũ rĩ, nĩ ithiaga inspection o mwaka. Kwĩna kwa gũtwara ngari inspection. Ngwĩciria nĩ gacĩra ga Kamau ga rĩrĩ, ta thiĩ Nĩ page ĩyo ĩngĩ. gĩthũkũmo. Ta thiĩ page ĩyo ĩngĩ next, ah, kana ta thiĩ page ĩyo ĩngĩ next rĩ, nĩ twambe tuone hau, o hau page kĩ, page 11. Page 11. Ĩĩ, nĩ gavana wa Kiambu, gavana wa Matangi. Dr. Kimani Wamatangi, governor wa Kiambu, arauga let's invest more in socio-economic projects. Nĩ kuga Araiga atĩrĩrĩ, reke tũgerie gwĩciria maũndũ, tondũ thirikari nĩ ĩkĩraga maũndũ ta mathukuru na mathibitarĩ na indo icio ingĩ rĩ, physical infrastructure rĩ, kwĩ kaũndũ kangĩ gakoragwo gagĩbatarania ka maũndũ ma mwananchi, karĩa karahutia mwananchi we in general. Governor wa Matangi nĩ aratũhe ũhoro ambĩrĩrie Kiambu wa kũhe andũ tũcui, nginya akĩheo rĩtwa igeni, akĩanjia gwĩtwo governor wa tũcui. Governor of chicks. Ĩĩ, ti governor wa tũcui. Tondũ arĩa governor wa mahũraga ũndũ moragia gavana atĩrĩrĩ, tũcui 10 tũngĩteithia mũndũ atĩa ũtũũro-inĩ wake? Reke ngwĩre andũ arĩa mateithĩkĩte Njoroge na ngũkũ icio wa Matangi aheanĩte Kiambu, makĩria ma bamĩrĩ 170,000 nĩ mareyonera gĩa kũrĩa na ũhoro ũcio wa kũheo ngũkũ, tondũ rĩu ngũkũ icio nĩ ciaingĩhire, rĩu ti tũcui, nĩ ciaciaranire cikĩingĩha. Namenya ndanyita atĩrĩ, gavana araiga atĩrĩrĩ, thirikari yaka mabara na yaka thibitarĩ na yaka indo icio nene rĩ, mwananchi ũrĩa wa kawaida nĩ arĩonaga bara ĩyo no akarigwo na arahĩtũkĩria kĩ kuo. Ngũkũ icio 10 wa Matangi athiaga akĩheana Njoroge rĩ, gwĩ bamĩrĩ nyingĩ, rĩu thaa ici nĩ biacara nene. It's thriving business. Gavana wa Matangi agathiĩ na mbere na kwandĩka haha akoiga atĩrĩrĩ, The true value of empowerment programs is often not immediately visible. Ta rĩu no ũngĩkorwo heana tũcui itũra rĩrĩ rĩa ntuge rĩa kwanyu Magumu, kana ũheane tũkũrũwe, andũ matingĩona. Ti ũndũ ũroneka, ti ta kĩnyũmba Ti ta barabara kĩrakwo. kana thibitarĩ ĩroneka. Ũmenye nĩ ũrona tũcui twake na tũkũrũwe twake mũciĩ, ũrona ũguo we wĩ nja ndũngĩona, tondũ ĩno ti kĩ building kĩrakwo kana gĩbarabara. Haya, kĩndũ kĩngĩ kĩra wa Matangi aratuĩka acenjetie Kiambu nayo nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ akenya mamenyerete mathiĩ mĩcemanio ya kĩũteti rĩ, andũ maheagwo handouts, we arakũhe gakũrwe, agakũhe gacui. Tondũ rĩrĩ, handout nĩ temporary relief, no gakũrwe gaka akũhe na gacui rĩ, nĩ akwandĩka wĩra, nĩwe yandĩka. Ndanyita ũrĩa ũraiga. Aya, Ndanyita, now I get. Ũhoro wĩgiĩ food security rĩ, Njoroge, ndũĩ kaba ũnyonie gũtega thamaki gũkĩra ũhe. Ũndũ ũhoro wĩgiĩ food security, akauga atĩrĩ, kũheana mbegũ certified cia mbembe na mboco hamwe na fertilizer nĩ gũtũmĩte mĩciĩ mĩingĩ Kiambu ĩhote kwĩgĩra na irio. Na makĩria kũrĩa kwagaga irio, ta kũndũ gwĩtagwo Ngũriba na Ndĩia. Haya. Nona kũu nĩ kwagaga irio, kũu nĩ andũ kwagaga irio. mahũtaga mũno. Ũgakora rĩu maheo mbegũ ĩratwarana na rĩera rĩa kũu rĩ, andũ makahũna. Gavana wa Matangi nĩ okĩte na ũndũ ũngĩ ũretwo Kazi na Bodaboda Initiative, kũrĩa arathiĩ akĩũragia anake a nduthi mathondeke cooperatives na ikundi cia kũiga mbeca, nayo thirikari ya Kiambu ĩkamahũra njeki. Andũ acio githĩ matiandĩka? Githĩ matiagĩa na long term plans? Nĩguo kana tiguo? Nĩguo ngathĩti yandĩkĩte haha. Cooperative ĩno menayo, Njoroge rĩ, it will help members access credit, No mone thi, no makomberwo mbia, diversify income streams no magĩe na tũcĩra tũingĩ twa kũmarehera umithio and build financial security. Ĩ na mũndũ agakorwo atĩ ndarĩ na guoya wa atĩ rũciũ akaruta kũ kĩng'otore. Tareke turore kwa mĩaka 3.5 ĩrĩa Wamatangi akoretwo e gavana wa Kiambu nĩ atĩa mekĩte. Makĩte thibitarĩ ithathatũ njerũ cia level 4. Ehe. Na mũngĩenda gũciona ciĩho. Ngiri Thibitarĩ ithathatũ njerũ level 4. Icio nĩ thibitarĩ nene. Thibitarĩ 28 level 3. Na iria ciarĩ kuo mbere rĩ, cigathondekwo na ikerũhio, ikongererwo riri, igacenjerio ũthiũ na igaheo riri. Na ika, na, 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 na ikareherwo nginya macini. Gwa gĩthomo gwakĩtwo ECD centers njerũ 512. Ciana Kiambu nĩ irĩaga kana itirĩaga? Nĩ kũratika nĩ iheagwo gĩa kũrĩa rĩrĩ, free feeding program, yumĩte kũrĩ ciana 3000 nginya 50,000. Matawa ma solar nĩ mekĩrĩtwo, matawa 12,000, magekĩrwo thoko, magekĩrwo stadium, maĩ ona maĩ. Wĩra nĩ mũrute kana ti mũrute? Nĩ mũrute. Ta tũthiĩ katuni. Roho ndio hiyo kau ama kau sio hiyo? Katuni hau tũtige, tũtiga, kana ũkwenda tũcoke tũrigia nako? Ĩ, reke tũrigie na katuni, twambe tũthi page 14, kĩhiũ mwĩrĩ. Nĩ ũiguaga kũndũ gwĩtagwo kĩhiũ mwĩrĩ? Kĩhiũ mwĩrĩ rĩ, nĩ kũndũ kwanakorwo na ngũĩ, twanaigua ngũĩ kũu, na thirikari ya Uhuru mĩaka 10 mĩthiru rĩ, nĩ yaigire nĩ yanina ũhoro ũcio wa thĩna wa kĩhiũ mwĩrĩ na kũruta taitũ na mũgũnda ũcio wĩkwo survey, wĩkwo maũndũ mau mangĩ mothe mekagwo na andũ maheo taitũ. Njoroge, kĩhiũ mwĩrĩ kwanoragwo andũ. Ngathĩti ĩrandirikania 2015 directors Josephat Kibenyoike na Zachary Chege Kiratu nĩ moragirwo. Ciumia 3 thutha ũcio, director Paul Mũhũhi Bernard akĩũragwo. Peter Kimani Kuria agĩcoka kũragwo mwaka wa 2016. Makĩria ma yani shareholders na atongoria a kĩhiũ mwĩrĩ aingĩ mũno manoragwo, reke tuge ũguo. Thirikari nĩ ĩranjirie kamũbango ga kũheana title deed, ndona haha andũ menacio. Minister wa mĩgũnda etagwo Alice Wahome nĩ araheanire title deed 750 kũrĩ shareholders a kĩhiũ mwĩrĩ. Nona mbica ĩno ũranjĩra ti taitũ menayo. Mbica ĩno rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ marũrũnganĩte magĩthiĩ obici ya Dr. Fred Matiang'i hĩndĩ ĩrĩa arĩ minister mũrũgamĩrĩri wa mĩgũnda, thutha wa ciĩko icio wa njĩra cia andũ kũragwo. Thengio. Ehe. Rĩu Wahome, Alice Wahome rĩ, arauga thirikari nĩ ĩreka record ci maũndũ na njĩra cia kĩrĩu kweheria tũmahĩtia tũrĩa tũngĩkorwo twaingĩrire kĩhiũ mwĩrĩ, nĩgetha ownership process rĩ, kana mũtaratara wa mũndũ kũheo title rĩ, ũkorwo wĩna ũma, yani na waragania. No ndakwĩra nĩ araneanire title deed 750, na thirikari ĩraharĩria title ingĩ 4450. Twĩ hamwe? Nĩguo. No ũhoro ũyũ nĩ ũrahũrwo na mũgũnda ũyũ wa kĩhiũ mwĩrĩ ũkoragwo Kiambu na Mũrang'a, nĩwanyita? Ĩĩ. No ndeto ĩno nĩ ĩrahũrwo ta rĩu mũmbunge wa Gatanga Edward Mũrĩu na seneta wa Mũrang'a Joe Nyũtũ nĩ marahũra ũhoro ũyũ. Makauga thirikari rĩ, nĩ kwenda tuonie survey maps iria ĩrahũthĩrire gũbanga title deed icio. Ta thikĩrĩria, ta reke tũcokeria nyĩtũ mwĩre atĩrĩrĩ, more than a decade after former Uhuru, President Uhuru Kenyatta ordered the surveying and titling, naguo nĩ wathanire. Nĩ Uhuru wa Kenyatta president. Nyũtũ arauga atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ĩkuo, Njoroge rĩ, githĩ tio ĩraheana title? Yambe ĩtũne survey maps iria ĩrahũthĩrire nĩgetha ĩrute title. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, marauga atĩrĩrĩ, mũndũ thirikari ĩraiga ĩrariraĩ na kĩndũ gĩtagwo records indicating that the ranch, nona mũgũnda ũyũ ũkoragwo wĩ wa ĩka ngiri ĩmwe na magana merĩ ma 69. Aca. Mũmbunge wa Gatanga tu, reke ndĩkie tu. Mũmbunge wa Gatanga wakiri Edward Mũrĩu. Aroiga mũgũnda ũcio wa kĩhiũ mwĩrĩ kũringana na share register ya 2009 nĩ ĩka 5,000 Na na magana. 804. No thirikari ĩraiga nĩ 1,269. Ĩka 4,000 ciĩha. Nĩ mũgũtwĩra. Nĩkĩo Nyũtũ aramera mũrehe survey map. Tondũ kũratuĩka kĩhiũ mwĩrĩ rĩ, mũgũnda ũcio umĩte Kiambu ũgathiĩ nginya Machakos. No iria no cia Kiambu na Machakos citirĩ part ya kĩhiũ mwĩrĩ. Tareke njoke gwĩ seneta Nyũtũ Njoroge tondũ ena ũndũ arauga. Na haha nĩ ũgũtaũra. Tũtigakorwo na ihenya na ndeto cia mĩgũnda. Nĩ wona hau wanjĩra ũhoro president nĩ athanire i. Nyũtũ arauga atĩrĩrĩ, implementation of the presidential directive resulted in conflicting records, Kwĩna rĩrĩ kwĩna duplicate allocations, altered ballot and share certificate details and omission of genuine shareholders. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, Kamau, kana kũringana na Nyũtũ atĩ kũroneka kwĩna ũici wa mũgũnda ũcio na njĩra ya rĩrĩ kwĩhe mũndũ ũmwe mũgũnda ũmwe andũ makĩria ya ũmwe. Nĩwanyita, ĩtagwo double allocation. Then ũgacoka ũgatuĩka kwĩna nginya kĩndũ kĩngĩ kĩretwo rĩrĩ, arĩa shares original shareholders makeherio thĩinĩ wa list ĩrĩa yarĩ ho original. Ũnjĩre kana ĩno ti ngũĩ thirikari yarera, ti ngũĩ njerũ rĩu ĩgũka kĩhiũ mwĩrĩ. Ha, ha. Tondũ thirikari ĩraiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ĩneanĩte title 4,450 over the past 3 years. Shareholder ũmwe ũraneirwo title rĩ, arathire mburoti-inĩ yake marakorana atatũ. Ĩtio ĩretwo double allocation. Ona nĩ multiple rĩu, ona ti double. Ũngĩneo atĩa title deed nĩ thirikari, wĩrwo mburoti ĩno nĩ yaku, ũcoke ũgĩthiĩ ho mũkorane andũ atatũ, o mũndũ akiuga nĩ yake? Na thirikari nĩ No yaheirwo mũndũ nĩ kanya mũne. Na thirikari nĩ yaheirwo kanya ka rĩrĩ, yambire ĩkĩrwo atĩrĩrĩ, ĩke surveying na ĩke kĩndũ kĩretwo titling. No nyita, gwĩka surveying nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwambe mũthiĩ mũgũnda ũcio, survey athiĩ kũu arore mũgũnda ũhana atĩa, ũigana atĩa, shares nĩ register nĩ igana, nĩgetha angĩkorwo matikũiganĩrwo nĩ mũndũ ĩka ĩka rĩ, wĩkĩrwo nuthu nuthu, nĩgetha angĩkorwo nuthu nuthu ndĩkũigana rĩ, wĩkĩrwo quarter, nĩgetha angĩkorwo quarter ndĩkũigana rĩ, ĩkĩrwo 50 by 100, nĩgetha angĩkorwo 50 by 100 ndĩkũigana, mũndũ aheoga 40 by 80. Ũngĩcoka mwena ũyũ atĩa, andũ atatũ ana title ya kĩa kĩmwe, o mũndũ ena title? Tũrĩkie na katuni. Atĩ nĩ kũraheanwo title kĩhiũ mwĩrĩ. Tũrĩkanie na katuni. Nĩ ngwetha atongoria acio a Mũrang'a, Edward Mũrĩu wa Kirimũ mbunge wa Gatanga ena ũndũ aroiga, na Senator Joe Nyũtũ wa kaũntĩ ya Mũrang'a ena ũndũ aroiga ũkoniĩ mũgũnda ũyũ wa kĩhiũ mwĩrĩ. Tũthiĩ katuni, tũrĩkie nako page 30, 12, page 12, tũrĩkie na katuni. Kama unaona mũndũ wĩgetete haha, the boys in blue. Rĩu rĩ, korwo watho nĩ wanjia kũrũmĩrĩrwo, nĩ kwĩhithagĩrwo, Ĩni. nĩ kwĩhithĩrwo. Nĩ ũkĩte. Reke tuone katuni ge gothe, tuonio katuni ge gaike ge gatheri. Yũkĩte mũno, yũkĩte mũno, nona ena akamaragia nako. Oba. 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 Abande igo mtu Iko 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 igo gari inakuja. Haina sticker. Yeah, hapana. Haina NTSA. Na nona rĩu ĩgũtuĩka tarĩ kwĩhithanĩra i. Ĩni, new vehicle inspection rules are defined. Inakuja na haina. Abande, ndio hiyo. Kamata kamata hiyo, fungilia. Gata gamata. Weka road block. Kai. Huyo hana sticker NTSA. Yani watho ũngĩratukire nĩ Hajaenda kwanjĩrĩria inspection. watho wanjĩ na ti mwega, ndĩraigua andũ makĩ othe nĩ gũtirĩ mũndũ ũretĩkania naguo, by the way. Watho nĩ gĩtango. Ah, nĩ wakũgia andũ. Maũndũ mau magĩkagwo nĩ kambuni cia insurance. Ĩticio iti iroraga mĩtoka. Private mũndũ agĩrĩire kũrekwo arore ngari yake tondũ nĩwe ũrathiĩ nayo. Ĩni, arabu thirikari ĩno nĩ kwenda rĩrĩ ĩmenye andũ nĩ ahũmu, Njoroge. Ĩ, andũ mena tũmĩnoga. Ĩ, koguo ndĩkongerere andũ tũmĩnoga tũngĩ. Ĩ, kamũrigo gaka nĩ karitũ. Ĩ, karitũ. Ĩ, gũtirĩ handũ kĩndũ Ĩ, kĩngĩ Akenya nĩ tũrenda. maracaya. By the way, thaa ici kuongererwo ona ciringi ĩmwe kĩndũ nĩ tũgũthĩna. Ĩ, Akenya nĩ maracaya tondũ rĩu nĩ ndĩramathikĩrĩria rĩ, andũ aya nĩ maracaya, Njoroge. Ĩ, na maranjĩria no mwaka na mweri. Matue itua rĩao. Bas. Kwa ihinda rĩa mĩaka 50, rĩtwa rĩmwe nĩ rĩtĩĩkĩte nĩ ũndũ wa wĩhokeku, waragania na kũgacĩrithia andũ kĩmbeca. Nĩ makũrĩte magatuĩka sacco ĩmwe ya iria citĩĩkĩte mũno Kenya. All-in Sacco ĩthiĩte na mbere na gũteithia makiri ma andũ gũkinyanĩria iroto ciao. Gũkũ ũkenagĩra maciaro mega ma investment yaku, ona ũkaheo ngombo na flexible rates, na makĩria ũkaheo motungata ma gĩbiacara ma gũtũma ũkinyanĩrie kĩoneki gĩaku. Kũingĩra All-in Sacco nĩ ũhũthũ mũno. Ũrabatara o kũihũria membership form na ũheane kĩbandĩ kana passport yaku, kana ũtũhũrĩre thimũ ũmũthĩ kũrĩ 0748 031 001. Cape Town has probably been on your list for a while now, and it's easy to see why. It's the kind of place where everything just comes together. Table Mountain views, the ocean, the city, all in one. From Table Mountain with your partner to wine tasting with your girls, that's what makes it the ideal destination. Whether you're traveling as a couple, with friends, or even solo, explore 5 days in the Cape Town from $1,830 per person sharing, or $1,980 if you're going solo. Call 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. Challenge ĩrĩa nene mũno ya mbũri nĩ mĩrimũ, no ũngĩgeria kũiga ũtheru mũno na gũcirora mũno mwena wa mĩnyoo, challenge ĩyo nĩ ũkũmĩ overcome. Mahuti tũtiagaga, na nĩ hĩndĩ ĩrĩa twahanda mbembe, mbembe citũ itikoragwo ci cia kũgetha mbembe, tũgethaga nyinyi, no iria nyingĩ rĩ tũthondekaga cairi. Andũ aingĩ nĩ maraiga atĩrĩrĩ, he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa arimũ gũthomithio ti mahĩtia, tondũ o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩongagĩrĩrwo gĩthomo rĩ, nĩ ũndũ mwega. Nĩguo, nĩguo, Koguo ũcio ti mũru, na tondũ ndĩrarĩhwo rĩ, na nĩ online. Kĩndũ kĩrĩa kĩũru ona itangĩenda ingĩra a TSC rĩ, matikerage mwarimũ hĩndĩ ĩrĩa athiĩ rũtha nĩguo arenda athome. Athiĩ kũhurũka. Ona ciana ciainũka thukuru itigatigaga kũheagwo homework. Ciathiĩ gwĩka atĩa? Kũhurũka. Kũhurũkia meciria, nĩgetha mwana ndagatinde akĩritũhagĩrwo nĩ ũtũũro. Tondũ maya nĩmo maũndũ mamwe marathiĩ maritũhĩte. Ũcio nĩ Dr. Joe wanjĩra ũguo. Haya, ũngĩ agacoka akanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ithuĩ Mankush anjĩra atĩrĩrĩ, ũguo mũraiga thibitarĩ ĩmwe nĩ ndĩramĩona haha Kĩmani nĩ arutĩte wĩra. Nĩ Mankush wanjĩra. Nĩ ma thibitarĩ ĩmwe ĩ haha ha Kenja, ndiũĩ ha Kenja nĩ ha. Kĩmani wa Matangi nĩ arutĩte wĩra. Ũngĩ agacoka akanjĩra etagwo Joshua Mwangi wa Gaturi. Akanjĩra atĩrĩ, Joshua, ona nginya ũhoro wa speed cameras rĩ, ndĩrĩ kĩndũ irateithia, tondũ kwagĩrĩire gwĩkĩrwo kũrĩa gũkoragwo na ũgwati. Speed camera ciagĩrĩirwo gwĩkĩrwo bara ikoragwo na ũgwati. Ta rĩu Thika Super High gũtirĩ kũndũ ngari iracemania na iracemania. Kũndũ gwĩkĩrĩra andũ speed na ngari itiracemania. Kũu tũkonda overlapping. Nĩguo. Kwa overlapping nĩ kũrĩa ngari iracemania one way nĩcio Kũu ciagĩrĩire. kũrabatara speed cameras. Aya, kwa Mankushi githĩ ti Gathĩga? Nĩ Gathĩga. Nĩ Gathĩga ĩ ti Kiambu. Gathĩga nĩ Kiambu. Tiho hau akĩona thibitarĩ ĩyo yakĩtwo nĩ gavana wa Matangi. Agekĩra mũkonde ũhoro ũcio atĩ thibitarĩ nĩ irakwo Kiambu na ĩkekĩrwo equipment indo cia kĩrĩu. Kiambu ndũĩ ona ĩhacagwo nĩ andũ kuma kaũntĩ ici cingĩ gũka thibitarĩ kũu. Andũ makiumaga mũno Nairobi makaringa magathiĩ thibitarĩ cia Kiambu na ona Machakos makiumaga. Nĩguo, nĩguo. Nĩ ona Naikuru. Nĩ ona harĩa Nyandarua tũgũgĩka atĩ. Haya, Akĩrwo mũtitũ tũkũrũga hau tũgoka rari ithuĩ. Tũingĩre ngathĩti. Ithuĩ Na kaĩ kanjĩra kaĩ. atĩrĩrĩ, barabara ya kuma Ũkĩa harĩa ũka hanyu kũrigitwo Njabi-inĩ rĩ, Kiambu. tondũ Njabi-inĩ ti haraihu na hanyu rĩ, gũka Gaturi nĩ yakirwo? Ĩno ya gũka Gatũndũ. Ndaiguĩte nĩ ĩrakwo. Nĩ yarĩkire kana ĩkinyĩte ha? Tareke kĩũnyua twĩre harĩa bara ĩyo, kĩndiĩrĩga mũciĩ Mũndũ ndĩrona. ũgeraga barabara ĩyo ya kuma handũ hegwĩtwo Gaturi. Ti Gaturi. Ĩtagwo atĩa? Gatũra. Nĩ kuma Gatũra nginya Njabi-inĩ. Nĩũĩ Nĩ yakirwo? Gatũra nĩũĩ nĩ kĩrĩa? Nĩ Gatũra nĩũĩ nĩ Gatũndũ. Gatanga? Nĩ. Gatanda, Gatanda, Gatũndũ mũico. Niĩ twari ũhoro wa ĩno ya Gatũndũ, ũgere hawa Njakoya, ũkĩrĩa Ĩyo nĩ mananathi. ĩngĩ. He igĩrĩ. Oh, ĩyo ĩngĩ ndiũĩ ũhoro wa. He ya Kanyoni, ũthiĩ nginya hau ũranjĩra Kanyua, ha Kanyua. Na he ĩngĩ yumĩte Njabi-inĩ, ĩgoka Gatũra. Ĩrĩa ĩringaga gĩthaka. Ciarigeraga mũtitũ thĩiniĩ. Na nĩ ĩrĩkũ yathĩrĩirwo igoti-inĩ? Ĩyo nĩ ya kuma kũndũ gwĩtagwo, ĩyo nĩ ya kuma kũndũ gwĩtagwo Gĩtambuci, ĩthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ. Haya, anyway, weekend ĩno rĩ, weekend ĩno nĩ ngũhũra round kũu guothe, nĩ ngakũhe riboti nginyanĩru. Kana mũndũ, reke ndĩtware. Reke ndĩtware ngetha Ona maũndũ ngakũhe. mamwe kaba gwĩtwara. Reke ndĩtware tondũ ndauga nyandĩkĩrwo rĩ, mũndũ wa wanu tamu ekuga ti njake. Na wa tu tamu ekuga nĩ njake. By the way, mwĩrori angĩkorwo gwĩ thĩna twĩ naguo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, woria mũndũ wa one term, Arakwĩra gũtirĩ ũndũ ũrekwo. One. Woria mũndũ wa tutam, Akoiga wĩra nĩ biũ. wĩra nĩ biũ. Ĩĩ. Rĩu koguo ithuĩ anga twĩandĩkia mohoro, One. tũcoka gwĩtĩkia either Ĩĩ. nĩ tũgethiĩra tũkahũra mbica tũkona. Rĩu he message imwe ciriandĩkagwo haha, niĩ ngetwara ngathi kũrora. Ĩĩ, wacira wathomithia kaũndũ. Ĩĩ. Magavana maitũ, Njoroge, no mbeca marathethera. Ĩĩ. Irarĩo heheto na thabarĩ itarĩ na ũguni, thabarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. MCA na magavana matũ amwe, ti othe, matũraga mũriũngo. Ah, thabarĩ itarĩ na baida cirehagĩra mũkenya na mĩcemanio gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Njoroge, these people are overspending on salaries. Wa mbere magakiria salary kũringana na watho wa SRC rĩ na budget rĩ, mwagĩrĩire ngorwo wĩ governor angorwo nĩ ciringi 100 wanengerwo, ciringi cia kũrĩha mĩcara itigakĩre ciringi 35. Rĩu amathiĩte nginya ciringi 44. Na ĩyo 35 nĩ legal limit kĩ watho. Ta menyama andũ aya marahũthĩra mbeca gũthiĩ thabarĩ na kũrĩhĩra aruti ao a wĩra mabeca maingĩ, rĩrĩ tũtarĩ na barabara kũmwe, ũgima wa mwĩrĩ ũtarĩ mwega. He thibitarĩ imwe ũngĩthiĩ wage ndawa, no ti guothe. Nĩ tuona he kũndũ wĩra ũrutĩtwo, kũngĩ andũ matirĩ maĩ na mabataro marĩa andũ marenda, basic needs. Rĩu ũgakora governor arahũthĩra, governor aya magwetetwo haha marahũthĩra mbeca nyingĩ na ũruti aruti ayo a wĩra. Na kũrĩa mũno gũthiagwo nĩ kũ? Nĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ Kũrũra. bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, mbũrũrũ Tanzania na Dubai. Nderwo nĩ mũndũ mendete Tanzania mũno MCA, tondũ Tanzania mbeca ici maheagwo mũndũ ũmwe nja wa bũrũri ciĩtagwo Per atĩa? diem. Per diem wĩ igũrũ. Ĩtaragwo nĩ nja wa bũrũri. One. Na Tanzania ti haraihu. Mwaingĩra gakosa getagwo gakosa. No gũthiĩ. One. Athiĩ Tanzania wiki ĩmwe, agĩcoka rĩ, ena mbia cingĩgũra buroti Kĩthioko. Eh? Ĩni. Ĩĩ. Agĩcoka aracoka agũrĩte broti. Agĩcoka aroka aigĩrĩire buroti Kĩthioko. Kana kũrĩa kwa Manaja nginya manaja. Gavana wa Nairobi ahũthĩrĩte mbia cigana? Wa Nairobi ahũthĩrĩte 1 billion mwĩrori, na ndĩgwenda ũkwandĩke 1 billion nĩ kuga Hey. atĩa, 1.1, ona nĩ akuĩ 1.2 billion. Na gwĩka atĩa? Na thabarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ tu. Jesus. Jesus. Gũkũ tu. Jesus. Jesus. Gũkũ tu 1.2 billion cia Nairobi thabarĩ ĩkumagara nja, ĩ cia nja wa bũrũri. 373 million. 370,000,000. Ĩnjũrie rĩ, ĩno nĩ wabici ya gavana ĩ, kana nĩ nginya MCA? Tũtikamahũrithanie. Ũngĩanjũria atĩrĩrĩ, nĩ gavana, nĩ tuge nĩ gavana, ndũ gavana nĩwe, gavana nĩwe ũragio kĩũria. Nairobi County nĩ ndaona county rĩu nĩ yothe. Yes. Whatever the case, no tũroria atĩrĩrĩ, no ũragio kĩũria nĩ gavana. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, 1.1 billion rĩ, nĩ county ĩrĩa ĩtarĩ ĩrathondeka maũndũ ma siwa? Ĩĩ, nĩyo Nĩ ĩyo. county ĩrĩa tũronire ĩracererwo gũthiĩ kũhoria mwaki Gĩkomba? Nĩyo ĩyo, nĩ county ĩrĩa pipeline rĩ kwahanire gĩcoro. Nĩ county ĩrĩa ũthiaga ũgakora gĩko gĩtioyagwo? Ĩĩ. No nĩ mathiaga Dubai gũthoma ũrĩa Dubai gwĩ gũtheru, tondũ Dubai nĩ gũtheru mũno, by the way, eh? Dubai no ũgũithie irigũ thĩ na woe na ũrĩe, no ũgũithie irigũ. Dubai o mathire kũ Globe benchmark- na ũrĩe. O mathiaga kũ benchmarking. A Dubai. Nĩgetha tũgĩthiĩ kũrĩo, we can do these things on our own. Ĩni. We don't need to go there. Njoroge, tareke tũthiĩ kaunti ya Machakos. Ona mbe tiga hanini, Kwa tũrũgame hau. Wavinya. Tũrũgame hau ha Dubai, gũthiĩ Dubai. What is easier, gwĩta mũndũ ũcio wĩ Dubai oke amuonĩra mũgwĩka mwĩ gũkũ rĩ, kana gũthi kwao? Nĩ oke, nĩ oke, nĩ Kũmũrĩhĩra oke. ndege ĩtagũkĩrĩa mamirioni ma Tondũ mbeca. rĩrĩ mwathiĩ gũthoma ũhoro wa ũtheru Dubai rĩ, mũkaga na ihato na thabuni. Mũtingĩmwĩta oke Na amuonerie. maburaci ma gũthambia. Tũngĩgĩta mũndũ ũcio wa Dubai, twĩte ona mayor wa Dubai akorwo nĩ kũrĩ Oke mayor. agĩtũthomithie Oke gũthera. atũthomithĩrie haha, atũthomithĩrie gũkũ Nairobi tũkĩonagio gĩko. Njoroge, tũthomithio gũthera. Ndĩrona ngui Ĩka yahũragwo twĩ thutha ngui atĩa? yahũragwo ĩkĩonagio mo. Ĩtiguo? Ĩĩ. Yaturinagwo ĩkĩonagio. Rĩu Njoroge. ithuĩ twathiĩ na kũu gwĩka atĩa kwene? Tũthome gũthera, yani ũthiĩ ũgathomithio gwĩthamba. Yani ũici, ũici. Okay, haya, ke Kaunti ya Machakos mahũthĩrĩte 250 million na mbũrũrũ gũkũ gũkũ Atĩ bũrũri-inĩ. domestic travel. Mwerero. Ciretwo mbũrũrũ mwerero, no ũrĩ wona mũndũ ũrathiĩ ũguo nĩ na kwathiĩte. Rĩu rĩ, no wagĩrĩire kũũria ciũria ici. Katarĩ atongoria aya. Haya, nĩ MCA, tiguo? Yes, ĩni nĩ mũingĩ. Haya, no rĩu no ũragunĩka na thabarĩ icio? Mwĩroreri kororia kororia kĩũria kĩa rĩrĩ, wanjirie gũcaria na ũkĩte atĩa? Nomĩrĩte. Rĩu kũria MCA rĩ, nĩ gwathana wĩkĩte atĩa? Ĩ nĩ kũria MCA atĩ orie gavana nĩkĩ tũgĩthire mũno, atĩ nĩ tũthire Tanzania mũno, tũthire Dubai mũno MCA rĩ. ndangĩũria hau. Ah, Ah, bana, kĩu bana, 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 ndangĩũria. bana. Ntakũria no mĩrĩte. Kĩa thabarĩ MCA matingĩũria. Matingĩũria bana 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 bana. Megũkira ki. Haya, mekũhora. eh, Rĩu haha nĩ ithuĩ, rĩu no ithuĩ Rĩu nĩ ũndũ wa tũngĩaria. media. Ĩĩ. Haya, 235 million nĩ cihũthĩkĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, no matithiĩte thabarĩ cia nanja. Nĩ gũkũ, nĩ gũkũ, nĩ gũkũ. Kĩrĩnyaga nĩ gũkũ, nĩ roko. Baringo kwa Governor Cheboi Woi, woi, milioni woi. 302. Na kũrĩ mũthiĩ ũgakora thĩna ũhuhĩte mĩrũri. Nona kwanja Baringo mambe handũ ha nginya handũ ha makorwo makĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩa iria rĩa Lake Bogoria rĩongereire maĩ, Lake Baringo rĩongereire maĩ, ũhoro wa maria nĩ gũthiĩ thabarĩ. Kwa Governor Gladys Wanga kũrĩa gũgwĩtwo Homa Bay mahũthĩrĩte milioni 200 hakuhĩ ma twendi. Atĩrĩrĩ, hihi mũingĩ nĩ wonete kũgunĩka? Ndũĩ no wega tũrie mũingĩ, tokorwo nĩ muonete kaunti cianyu nĩ igunĩkĩte na thabarĩ ici ithiagwo nĩ atongoria aya. No wega tũmorie, tũtige kuga atĩ tũtikamatuĩre, tondũ ndĩronire no ũkorwo ũkiuga ũũ naguo mũingĩ ũrauga ũũ. Tokorwo rĩngĩ mũingĩ rĩ Nĩ ũkenaga andũ magĩthiĩ thabarĩ ici. Ĩni no ũkore Njoroge kũrĩa matũra-inĩ gwatherire, gũkĩagĩra, ta andũ reke atĩrĩrĩ. makoragwo sawa. Teka atĩrĩrĩ, gavana acio tu na nĩ atano rĩ, mahũthĩrĩte mbia cigana na domestic Marĩ travel? othe Ũgĩka atano rĩ. estimation, ũgĩka estimation. Reke ngwĩre, ehe, icio nĩ milioni 500, icio nĩ 500, bilioni 2, 2 billion, 2 nĩ thiu. Imagine 2 billion. Nĩ thiu. 2 billion on travel, domestic travel alone. And international. Ĩno tũthomire story ĩno ya Ya Uganda. Ya Uganda Aca kũhonia. tũtinamĩgweta. Na nĩ tũkĩrũgame page 2. Mũndũ ũyũ ũrona arũgamĩte haha ngathĩti-inĩ rĩ, page ĩno tu rĩ, etagwo Muhozi, General Muhozi Kainerugaba. Kainerugaba rĩ, nĩ mũriũ wa President Yoweri Kaguta Museveni, ũrĩa wathanĩte bũrũri wa Uganda kuma twĩ natharĩ 1986, nĩguo atuĩkire president. Rĩu nĩ arahoririe ceceni ya NTV cia TV kũu kũrĩa Uganda. Tamenya nginya ngathĩti ya Daily Monitor. Ũmũthĩ matiramuramura. No Uganda. Matiramuramura, Gũtirĩ kũmuramura nĩmarahoririo. ngathĩti. Nĩ ĩrahingirwo na gũtirĩ kũruta Igua wĩra. ũrĩa araugire, no kaĩ mamuyo Nĩ mũtũrĩku ĩ. Mũtũrĩku. Na, niĩ ndiĩ ndĩmuonaga ngaigua ũru mũno. Igua atĩ in Uganda, Gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa I Uganda, do not believe in a free press. Ndiĩtĩkĩtie atĩ wĩyathi wa andĩki a mohoro, tondũ wĩ ũ Ũguo ũyũ agĩũka gũkũ gwitũ rĩ. Ai, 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 ai. No ndokaga gũcera, ndirĩ ndamuona nĩ okaga. Ndangĩũka. Muhozi teka Kwenda ũguo rĩrĩa ĩ. arĩũka rĩ, Muhozi Gen Z tathi ũrĩũka Kenya, tathi ũrĩũka Kenya wambe Rĩrĩa ũgeithio agoka kidogo. tukana nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ Gen Z ĩkoimĩra. Aiko Gen Z ikaragĩra nginya Ruto. Gũkũ president witũ ikaragĩrwo wega bibi nĩ Gen Z. We atĩ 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 atĩkanĩtie na kĩ? Atĩ kwa gũtirĩ free free free, I do not believe in a free press. As who? Tondũ nĩwe Commander mũnene, in chief. tondũ nĩwe mũnene wa mbirarũ ya kũu. Aratũmire majeshi na njigua jeshi ya kũrĩa nayo Ĩmwĩtĩkĩtie ĩ. Timetĩkĩtie, ndiũ kana qualification yao ya mbere nĩ ũrimũ. Na nĩkĩo ũrona rĩrĩ, Attorney General wa tene hau o page ĩyo tũrĩ, page 2, Attorney General wa tene ũgwĩtwo Justin Bidan Muturi arauga atĩ JB Arauga Muturi atĩrĩrĩ. nĩ mũrata wakwa. Ona nĩ mũrata ũyũ ndingĩmũkana. Arauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa andĩki a mohoro nĩ magĩrĩire kũheo wĩyathi wa kũruta wĩra wao matekũingĩrĩrwo na matekũhahũrwo, atĩ Kamau twamuramura ngathĩti haha ndũgũcoka rĩngĩ wone message. Ona ĩ ya kwaura ta rĩu rĩ, ona gũkĩrĩ editor wa ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩno tũramuramura, Alex Kiprotich, wĩrĩga kũhithũkĩrwo kũrĩa Naikuru mũthenya wa Juma, na nĩ tũronete President William Ruto agĩikĩria ngathĩti ĩno ya The Standard mĩhũa. Koguo Mũturi arauga atĩrĩrĩ, mũtikahutie mwandĩki wa mohoro. Ithuĩ twĩkĩ? Ithuĩ twĩ fourth estate na twĩ free na twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ independent na twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ impartial. Ithuĩ twĩ mũkinyi ũhoro, na tũtumũraga ngĩri maĩ hiũ. Ithuĩ ndĩrakũria Kamau, wĩra witũ nĩ rĩrĩ, na mũndũ ũkwenda gũtũmena no atũmene kana atwende. Ithuĩ woka watwĩra wĩ wa one term, Nĩ tũgũkwarĩria. Watwĩra wĩ wa two Nĩ term, tũgũkwarĩria. Watwĩra wĩ wa no term, Nĩ tũgũkwaria nawe tu. Na ũcio nĩguo wĩra witũ. Yes. He, hau Ithuĩ kĩanda rĩ. Tũmĩtumũraga ĩhiũ. Ũrĩa ũrarũgama na gĩturwa kĩa UDA kũrĩa mwena wa Olkalau aretwo Samuel Mũcinarĩ, araiga billboard yake nĩ iratharanio, nĩ he billboard arekĩte harĩa handĩtwo kapteni. Kapteni nĩ wahona? Ndona captain ĩrathũkangio. Ĩrathũkangio. Wa UDA. Na araiga nĩ ekwĩra nĩ egũthiĩ gũthitanga kwĩ IEBC nĩ ũndũ wa maũndũ kwĩna kĩndũ kĩretwo campaign related violence. Atĩ hakuhĩ na billboard yake rĩ, hena ya ũrĩa maracindana nake ũretwo Sami Kamau wa kĩama kĩa DCP. Ya Kamau ndĩnahutio. Yake nĩyo ĩrathũkangirio. Ya mũcini ĩreherio ĩrathũkangio, no ya Kamau ĩratigirwo untouched. Haiya. Koguo Karau nĩ kwanjia maũndũ maya. No Mũcina nĩ arera arũmĩrĩri Tondũ ake. ararĩ na mũbira ararĩ naguo kũrĩa Kaimbaga football tournament. Ĩrarĩ kũrĩa thukuru ĩtagwo Silent Secondary School. No nĩ arerire arũmĩrĩri ake magĩe na thayũ, ĩĩ, no matigũkĩenderio ningĩ guoya na thirikari ĩkĩruta wĩra wayo. Nĩ tũrorete kũrĩkia, Njoroge, tathi page 5. Page 5, page 5. Five. Page 5 nĩ hondĩ. Mũtambo wa SHA kũratuĩka wiki ng'ima ndũnaruta wĩra thibitarĩ imwe. Page 5. Five, Oh, yes. oh, nyuma page ĩngĩ. He kanyamũ getagwo OTP. OTP nĩ over the counter something. No, one time password. Oh, OTP, oh, ĩrĩa mũndũ ũrĩa ũtũmaga ka message ũgatũmwo. Oh, Kũrĩa thibitarĩ ĩraikaraga ĩngĩgoka na wĩra-inĩ nĩ ya SHA nĩ yathumbũra andũ mũno. Kiumia kĩu Shari gĩathira. shari, na nĩ wega kũgweta ũguo rĩ na Kiumia kĩgima. Thirikari nĩ menye atĩrĩrĩ, mũrimũ ndũtagĩrĩra atĩ wambe atĩ ntuge ta rĩu wĩ mũrwaru Mũrimũ Kamau ndwetagĩrĩra message. Atĩ eterere message ĩriuma gwĩ Ĩrĩũka, thirikari. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Mũndũ agĩrĩire gũthiĩ gũthondekwo rĩ, ũgathondekagwo, warĩkia gũthondekwo rĩ, Message rĩu ciũkaga. twaragia ũhoro wa marĩhi. No gũthiĩ kwĩra mũndũ atĩ ambe eterere raini na nĩ na nĩ araigua ruo rĩ, it is niĩ ona ndingĩ support. Hau nĩ harathũkia ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. SHA nĩ ĩrathũkĩrio nĩ ndirĩ icio. Yes, ũndũ ũngĩ SHA ĩreka ũyũ ruo araugire ndakagwetwo rĩtwa nĩ mbeca gũikara citarĩ irarĩhwo thibitarĩ. Rĩu angorwo nĩ ndĩ na thibitarĩ yakwa rĩ, ngagũthondeka na SHA, na program ya SHA, ndathiĩ gwĩtia thirikari mbeca rĩ, Ah. ngaikarĩrio. Rĩu Ĩkarora- ona gũkinya handũ niĩ ĩkarora ndĩ ta mwene na thibitarĩ kũngĩ. njuge atĩrĩrĩ, ĩhĩ ũka ũrĩhe cash nĩ SHA rĩ, nĩngũikara tũgũikara tũgĩtanagia. Thirikari rĩ, thirikari nĩ kwendwo yenda wega ĩrore ũhoro ũyũ wa ũgima wa mwĩrĩ na ĩtige maheni, ĩtĩkĩre mũtambo ũyũ wĩna thĩna. Tondũ rĩrĩ niĩ No ndĩracokire no ndigwo atĩrĩrĩ, mũtambo ũyũ no ũgĩe thĩna na njiguaga wagũrirwo birioni anga igana rĩa kĩ. Gwatuĩkire kahinda ka mĩaka 10 ũkũhũthĩra 104 billion. Niĩ ndĩ mũira ngĩigua ndeto irĩkũ icio haha atĩ kahinda ka mĩaka 10 kũ maintain mũtambo Mũtambo ũcio wa rĩ, birioni 100, Njoroge, arĩa maraheo kũ maintain ũkaremwo rĩ, gũtũma message. mekũhũthĩra 104 billion in the next 10 year period. Nĩguo. But niĩ kama ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, thĩna ndũkoragwo wĩ kĩndũ kĩu kĩũmbe, thĩna ũkoragwo wĩ andũ arĩa mahetwo wĩra wa kũruta wĩra ũrĩkũ Ũyũ nĩgetha mbia irĩo. No nĩ waigua ka message, Njoroge, ũngĩthiĩ thibitarĩ thaa ici rũcinĩ nĩ 1:30, ka message karĩũka thaa 4 kana kage gũka. Ndakũria Na atĩrĩ, hĩndĩ Kamau, ĩyo rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga kambuni imwe ta Safaricom cihote gwĩka maũndũ na mũtambo? Gũtirĩ ona ũrũgamĩrĩri na ũtongoria. Tiguo ndĩrakwĩra, thĩna ti SHA nĩ arĩa marũgamagĩrĩra SHA. That's what I want to believe. Ĩni tondũ no ũthondekwo na wagĩre, no ũnyitĩrĩrwo na wagĩre, na no ũrutithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, no rĩu goodwill ya kũruta wĩra rĩ ĩha? Aya, Kenya itũ ĩno. Rũgama karatathi namba 9 tũrĩkie nĩgetha wakiri Phyllis Wangũi kuma Kiambu akĩrehwo studio. Karatathi namba 9 nĩ andũ a gĩthomo kĩa university arĩa maheanaga thirĩ wa university marauga atĩrĩrĩ, matirĩ na hinya wa gũkanjĩra mũndũ thirĩ. Yagĩkorwo nĩ aremwo nĩ kũrĩha na ndarĩ arona wĩra. O rĩrĩa ũkawona ũgũtũra wĩ mũndũ wĩna thirĩ. Mabuku-inĩ mao rĩ, ũgũtũra wĩ mũndũ wĩna thirĩ. Kamau Kang'ethe, Njoroge Gĩthĩnji, Karanja wa Meki, muko na deni ya HELB nginya rĩrĩa ũkona wĩra ũrĩhe mbia ciao. Maraugire o matirĩ na hinya, watho ndũmetĩkĩrĩtie gũkanja thirĩ. Haiya. Ĩĩ, na andũ mena mathirĩ ma mbeca nyingĩ, Njoroge, cia HELB. Na ũmenye mũtarĩha mbeca ici, ciana ici thutha witũ igagĩthoma nakĩ? Tondũ mbeca ici ikoragwo ta mũtiganĩro, nĩ mũkarĩha arĩa mwauma nĩgetha arĩa moka magakombera nao mathome. Ngwĩra ngenda Rĩu kũnina kwĩna andũ aingĩ mũno maregete kũrĩha na kana menya matarĩha. Thirikari ũrĩa yagĩrĩire gwĩka, thirikari yagĩrĩire andũ arĩa mena mĩkombeire mbia ĩkamandĩka wĩra nĩgetha makĩhote kũrĩha. Otherwise maga wĩra mekũrĩha nakĩ? You see, the problem is, nĩ wandwara thukuru, nĩ wandĩhĩra thukuru, njoke njage wĩra, ngarĩha na andũ. Ũra expect thiĩ ngandĩkwo wĩra wa mĩhari hĩndĩ tweta hĩra twetaga mĩhari, njoke hote kũrĩha university? Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Ta nĩ tũcoke hau thutha ha Ũgamba page 8, arauga ciana irekwo ithake. Ugamba to principals, let students participate in co-curricular activities, tondũ rĩu gĩthomo gĩtiragerio na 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 mabuku na matheri. Mabuku tu. Ĩĩ. Rĩu nĩ kũrarorwo nginya iheo cia mathako Ĩni. Na mohoti mangĩ Ona angĩhota na kũina. Taranda ingĩ iria mwana ahetwo. Tarĩu kwĩna sports, music and drama. Tarĩu mwana angĩkorwo oĩ kũ act rĩ, agĩũka gũkũ actage ithaga rĩene. One. Na nĩ wĩra. Athondekerwo gacĩra kau. Yes. Kamũtue kĩrĩa kĩndũ matukũ maroka. You're right. To gĩthomo tu kĩa kwandĩka kĩa mabuku, ciana ina iheo nyingĩ. Ĩni no nginya tũreke ciana. Let us not become too focused on academic achievement to forget broader developmental needs of learners. Tarĩu Njoroge nĩ moragia Gĩkũyũ mũcukuru? Twaheagwo muntu. No kwanyu kũrĩ muntu? Nĩ yarĩ kuo, no niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩandeheire. Nĩ ndareherwo na ngarumio wega biũ. Niĩ ndarĩ mũrũrũ. Rĩu mwarimũ Niĩ ũcio ndaragia rĩu Gĩkũyũ mwarimũ ũcio throughout. nĩendaga ndĩmũgeithie na Gĩkũyũ. Ĩĩ, na nĩ anumirie Na wega biũ. Niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩanguhĩrĩria atĩ arandehera kanyamũ kau. Aca. Kawarĩ bully, were you a bully? Niĩ ndaragia Gĩkũyũ throughout. Ũgerie ũndehere kanyamũ kau atĩ ndaria Gĩkũyũ. Ũnjĩre ũrenda njarie rũthiomi rũrĩkũ. Na Gĩkũyũ nĩ my mother tongue. Nĩ rũthiomi rwa maitũ. Ũnjĩre rĩu ũrenda njarie kana ũcio nĩwe maitũ. Nĩ njaragia rwa maitũ. Rũu Kamau rũngĩ ti Kamau rwa nĩ maitũ. ngũcaria tathi page 11, nĩ ngũcaria mũthuri wĩtagwo rĩrĩ, nĩ ngũcaria mũthuri wĩtagwo Karĩithi, no ũririkane Job Karĩithi? Ah, ĩ Job Karĩithi wa Tondũ carbon ũhoro credits. ĩ, tondũ ũhoro wa carbon credit wĩna mbia. Na Karĩithi atũire atwĩraga ndeto ici twĩna Waithĩra Tondũ kũrĩa kũratuĩka FM. pastoralist arĩa maimĩte kũndũ gwĩtagwo ta Isiolo, Thamburu, Marsabit na Laikipia nĩ mahetwo ciringi mirioni 655. Yũka haiya. Athu andũ aitũ Kwĩna mbia. Koguo mũndũ no athiĩ agũre mũgũnda na nakũu ũguo kũndũ kũũmũ ũhande mĩtĩ. Ũrekererie. Ĩ, ũhande mĩtĩ, ũthiĩ ũhande mĩtĩ kũndũ ta kũu ũguo. Ũgoka ũgathimĩrwo. Haiya ĩ. Ũgathimĩrwo kĩrĩa ũkarĩhwo mbeca nĩ mathũkũma. Tondũ tũrona kuma 2022 rĩ, thirikari kana carbon credit payment nĩ ciongereire, nĩ cihetwo 3 billion kuma 2022. Nĩ makĩrĩha tax. Nĩ ngũcaria mũthuri ũcio wĩtagwo Job Karĩithi. Ene. Twarĩrie ũhoro ũcio wa andũ manyite ũhoro wa rĩrĩ, ũhoro wa andũ megwĩtwo tia andũ megwĩtwo carbon credit, nĩgetha andũ mamenye carbon credit nĩ gwĩka na mũndũ arĩhagwo eka atĩa. Thengiũ Njoroge. Tandĩkĩra tũratathi tũu ndona wakiri nĩ akinya. Na mũrata witũ ũrĩa wĩ South Africa wĩtagwo David Irũngũ Mwangi rĩ, aranjĩra kũrĩa South Africa rĩ, ĩ gũtirĩ kũroka wega. A Kenya, andũ arĩa maikarĩte kũu a matarĩ a bũrũri wa South Africa rĩ, nĩ ta maraheo mĩkana mathame bũrũri wene. Ĩ kaĩ andũ a South Africa mekũriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa ona ithuĩ twarutire kũmateithia hĩndĩ ya mbara makĩrũa na mũthũngũ? Katarĩ kĩorona ira rĩ, ira ira rĩ, ira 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 Canada ĩgĩthaka, South Africa ĩgĩthaka na Canada rĩ, andũ othe thĩ ĩno ĩngĩ othe rĩ Ĩrarĩ Canada. Mararĩ Canada, na Canada ona nĩ ĩrahotire Andũ mũbira a ũcio. South Africa, tondũ nĩ kũrĩ Bantus, tiguo nĩ maiguaga Gĩkũyũ, maririkane rĩrĩa marĩ na thĩna nĩ twamateithirie. Mũno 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 mũno. Na maririkane Nelson Mandela arĩ mũrata mũno wa bũrũri wa Kenya. Nĩ okaga gũkũ na tũkĩmateithia mũno makĩrũa na mũthũngũ. Macokie guoko, matuĩke andũ mena ngatho. Rĩu Matige mũtugo ũcio menaguo wa kũhũra wenzao, andũ airũ. Nacio thirikari cia Afrika cione ũrĩa cingĩka na ihenya kũgĩe na ũiguano, mũndũ mũirũ atige kwĩra ũrĩa ũngĩ njũgũma. Kana tiguo, Njoroge? Yes. O rĩu twaingatwo kũu tũkũrora naku Ĩĩ. na ĩ arĩa megũkũ nao tũngiuga moime. Nĩ kaũndũ kena kĩeha mũno. Haya, nĩ ndona mwĩna wakiri. Wakiri nĩ wa kũrĩa gwitũ Kĩambu, niĩ ndĩ mũikia wa kũrĩa kũrĩa gwitũ Kĩambu. Ndigĩra kĩũria kĩrĩa ũngĩenda ndĩmũrie. Nĩ ngwenda kũigua concern yake makĩria kũrĩ ũhoro wa ciana cia airĩtu nĩ iroragwo mũno. We are having young girls, ũkaigua nĩ tũmĩte femicide. Wamwĩra femicide, tondũ nĩ wakiri rĩ, nĩ njũĩ ũcio nĩ egũgũtarĩria, tondũ nĩ wakiri ũramenya nĩ atĩa areka. Ĩĩ, femicide nĩ ĩgiĩte andũ aingĩ mũno na aciari aingĩ mena kĩeha mũno nĩ ũndũ wa femicide. Kĩũria kĩngĩ? Ah, Kiambu rĩ, Kiambu, Kiambu, ta mũria arenda atĩa na Kiambu? Ĩĩ, what do you want with our Kiambu Oh, county? Ũrenda atĩa na kĩoneki gĩake Kiambu? Na Kiambu. Ĩĩ, ũrenda atĩa na Kiambu gitũ? Ĩĩ. Okay. Ciũria icio ciothe rĩ, ngũmũria na ingĩ nyingĩ ndona ngĩtũmĩrwo nĩ andũ a Limuru, ngurubu ĩtagwo Teti wa Kiambu. Na ekwendwo ĩ. Eh? Ekwendwo ĩ. Ĩĩ, nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri cikũmũgathĩrĩria mũno wakiri Phyllis Wangũi. Ndirĩ ndamuona rĩ gũkorwo rita rĩa mbere. Tũkĩrĩkia nĩ ngũkwĩra rĩ, nĩ mũndũ mũthemba ũyũ. Nĩ njũĩ nawe nĩ ciũria wĩ tayari na ciaku. Nĩ mwarĩkania nake ũkũndigana mũndũ wĩtagwo Ngaca wa Njiri, tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩciĩ na mũno ũhoro wa ũreri. Thank you. Asante.